agikuyu nyumba nene ya gikuyu na mubi mwithayo mujitekerie ndimugeithagie thayo ngeithi cia thayo icio nicio ngeithi cia gikuyu ire ingi cia wi mwega ni ngeithi cia gikuyu cia garuriru riu ri dreda twaranirie uhoro wa ugurani na tutirari uhoro wa ugurani tondu atenie ndimutaramu wa ndeto cia ugurani asa no mudu wothe theini wa gikuyu-ini ri kana mudu wothe mugima akinya ni hindi ya kugurana ri no nginya utuike concerned we uri atiriri ugurani ukoragwo hana atia kana kugurana gwate he no ndu umwe uraria andu aitu ukamaria fio magathira na ni ndu ugwitwo kiagararu rui kiagararu theini wa gikuyu niki tarure ugukora airetu ni maciaro mucio mwe mari airetu atatu muiretu uria mukuru eitha akigurwo akihikuka agicoka mucii ugakora muiretu wa keri na akiagikihika muiretu wa gatatu ri ahika kwi mundu mena tuindo tunini kana tuingi makinya handu meiwayo ni meguthi gukigurana mathie kugurana magurana na marisi marasia na marikia inyarege makiro ni magutinia kiande to ni matengeretio muno ni uhoro wa kwika ringi uhiki marenda gwika uhiki wa kanitha kago magitengera muno ni tondu marakienda gwika uhiki maheo uhiki makiro tana kimuhe uhiki ri kirikiai magitinya magithinja du matigira mucio cio bara nene muno bara ya kiagararu na nitukwendwo ni ndirari uhoro yo de expert no twejere twiuria tiriri kiagararu niki tondu thini wa gikuyu muiritu uria mukuru uria munini ndangiagurirwo mbere ya uria mukuru ndangiracirio mbere ya uria mukuru ningi gutanakinya ni uria mukuru kuracirio ri ni no nginya twiurie atiriri maitu wao ni araciirio riu kwanja twakinya ni haha uhoro wa guthinja ni ugararehe mbara nene muno ugakora mucii ucio orori mwe ni wabacana andu mambia kurwara ndwari itaramenyekana ni ndwari cia naku andu mambia gukua mucii ucio riu kwariga ni kii gwathi na mbere ni kwiroga mucii ucio weroga tondu wake tondu ni matuika akoroku maria indo cia muiritu uria munini uria mukuru atari mugure kwanja indo cigwitwo indo cia thakame nikii tuciitigire muno gucitwara tutekumenya kana acio me mbere itu ni matwarite na kiagararu giki gitiukaga hari anake giuka hari airitu uria uragurwo riu ri nini nyonete mbara ici mici mingi na ngaciona na ngaciitigira ni mana ni turahinganiria kaguo ningi tutige kuhinganiriria twi uria atiriri aikoni indo ici ndiatwarite ri kana itiri ciatwarwo ri no ndware nigetha njohore acio angi methugutha marenda kurehe no indi kiuria gikoragwo atiriri aikoro mucii kwanyu undu ucio wanekwo ri guthiaga atia guthiaga atiriri acio matwarire macoke mucii ucio makane indo icio matwarire mauge ti kuracia maracirie ndi ni kiheo maheanire ni getha ruracio rwikwo uria kwagirire na nii ndiri haha kwaria uhoro wa ndeto cio uria ruracio rwagirirwo ni gwikwo no ndi haha gukaira ruriri rwitu na ruo ruingi muno ati ni uru kuona ruriri rukiroga andu makiuraga ni undu wa kaundu tungihota kurectify ikaundu gakiagararu twi uria atiriri no hingiririe u andu maranirie thiini wa mucii twitikire atiriri gutiri hindi tukoranwo na ruracio gutiri hindi tukoranwo na kugurana tondu ucio niguo ugikuyu witu ni thayo nyumba ya gikuyu na mumbi reke twaranirie ithuothe twaranirie nigetha tuhote kunina maundu maya mararia ruriri ndamutigana thayo wa ngai ndauga ngai wa muoyo aromo.